na nĩ mathomithĩtio maũndũ maingĩ mũno, mawatho ma traffic nĩ office ya OCPD, nĩ mathomithĩtio maũndũ ma safety nĩ andũ a Red Cross, na magathomithio gĩthomo ũrĩa kĩagĩrĩire, na mũndũ wothe nĩ gũkorwo akĩheo license. Na rĩu kuma 2017 tũtũrĩte hakuhĩ anake 1,000 na kĩndũ. Koguo ũngĩũka gũkũ Gatanga, accidents rĩu nĩ inyihĩte mũno cia andũ a nduthi. Na ndĩramoria na gĩtĩo mũno arĩa matarĩ na license metĩkĩre kwĩyumĩria nĩguo tũmatrain. Na tũmatrainĩte kuma ward citũ ciothe 6 nĩguo na nĩ njĩra ĩmwe ya kũempower anake aitũ. Na no nyende kũmwĩra thirikari ya Uhuru nĩ ĩramateithia mũno mũno. Nĩ wambo-inĩ wĩrĩga gũkũ mũthenya ũngĩ, na nĩ wonire nĩ twaheanire nginya mbeca cia yuthi. Koguo na andũ a nduthi tũramoria mathondeke ikundi nĩguo tũhote kũmahe mbeca cia yuthi, arĩa akũrũ, arĩa makĩrĩtie mĩaka 35 tũramahe mbeca cia uwezo, na arĩa mangĩkorwo me thĩinĩ wa ngurubu mena atumia thĩinĩ wao ona no tũhote kũmateithia. Na no nyende kwĩra a Kenya mbeca iria iheanĩtwo nĩ thirikari nĩ nyingĩ mũno mũno, mũndũ agĩciria ũhoro wa gwĩka harambĩ. Rĩu tũraheanire milioni 5 na target itu o mwaka o mweri nĩ kũheana ciringi milioni 10 na tũgĩthiĩ na mbere. Nĩ wega mũno ũguo nĩguo thirikari ĩrenda. One word from the OCPD. Karibu. Hapa ni Kameme TV na tunashukuru mnafanya kazi mzuri ya kusaidia vijana. Jichagulie lugha, salimia watazamaji wa Kameme TV na utuambie vile mnasaidia wa vijana. Karibu. Majina yangu ni Peter Mushemi na mimi ndio Sub County Police Commander Gatanga. Nimekuja hapa kuungana na Mheshimiwa Engineer Duati katika hii kazi nzuri ambayo anaiendeleza hapa. Nimekuja kwa sababu ya kuwahimiza wanaboda boda ya kwamba sisi kama polisi katika Sub County hii ya Gatanga tunaungana nao kuhakikisha kazi yao inaendelea vizuri, na katika ile mpango wa serikali wa community policing tuweze kuungana nao kwa sababu hao ni kitengo muhimu sana, ndio wanaingia kila mahali katika hii sub county yetu wakiwa katika uchukuzi, na wanaweza kuwa kitengo muhimu sana cha kukupatia habari ili kuendeleza usalama katika sehemu hii. Asante sana. Asante, mnafanya kazi mzuri. Macio no mamwe Gatanga uria maumirite nigetha makioe license. Kuona ingĩ ao matirari na license, no waigua CDF ya Gatanga niyo yete ikinya gukorwo ikimathomithia na umuthi niguo makuheo license o tugietagirira maabitha a ruhonge rwa NTSA. Kuona ni gukoretwo na mateta toguo ngugete hau kabere, atwarithia ngari makiuga matiraheo gitio ni andu a kibikibi, na andu a kibikibi makauga atwarithia ngari ni makoragwo mamanyaraire muno na kumagira gitio. Na kwa uguo ni wega tukorwo tugikiaraniria nao na twaranirie nginya na atwarithia ngari na nigetha barabara citu igakoragwo citari na mitino ya barabara na andu magaikara makiruta wira mendanite. Handu-ini ha mũhũri-mbica witũ Alfred Maina kuma mwena wa Gatanga gũkũ nĩ kaunti ya Murang'a, wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Nĩ ngatho Wambui wa Mwangi kuma mwena ũcio wa kaunti ya Murang'a. Rĩu ngũtware nginya kũrĩa gĩcũa-inĩ kuria kamiti ya urumwe na wĩiguano NCIC itafanĩtie kĩgomano kĩa o mwaka kĩa atongoria a arutwo ma universities gũkũ bũrũri-inĩ ngũĩ na kũhũthĩrwo nĩ ateti na njĩra ĩtagĩrĩire. Reke tũnyitanĩre na Ndegwa wa Gathũngũ akĩaranĩria na mũnini wa director wa NCIC Olive Metit. Ndegwa, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra mwaro nĩ waku. Thengio muno wĩ kũu studio gathi na mbere na kũnyamũkĩra na njĩra njega muno makĩria kuma mwena wa gĩcũa-inĩ na makĩria nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha. Na thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Mombatha, kamĩtĩ ya ũiguano na ũrũmwe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ hotete gũcokanĩrĩria arutwo atongoria kuma universities itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩguo hihi arutwo aya makorwo makĩarĩrio na kũheo mathomo na motaro ma ũrĩa mangĩhota gwĩthema na kwĩingĩria thĩinĩ wa ngũĩ cia kĩũteti, na nĩguo tũkorwo tũgĩtaũkwo na njĩra njega uhoro uria urathie na mbere mwena uyu. Ningwenda tunyitanire na afidha umwe wa kamiti ino niguo akorwo agitwira uhoro kinyi. Na asante sana kwa kubali kuongea nasi hapa Kameme TV. Ningeomba uanze na majina na utuelezee kuhusu hii kongamano. Kwa majina naitwa Olive Metet, nafanya kazi katika tume ya uwiano kama Deputy Director Communication. Hivi leo tuko hapa tukijadiliana na vijana especially, so tuko hapa kuwahamasisha vijana hao kwa mambo kwa ile role ambayo wanaweza kuplay ili kuleta amani katika nchi, especially wakati huu ambapo tunaelekea mambo ya uchaguzi na hapo baadaye. So hapa tunawahamasisha kwa mambo ya kutumia social media responsibly, na pia kuwahamasisha kwamba
kama vijana wako na jukumu ya kuleta amani na wasikubali hata kamwe wasitumike vibaya kuleta vurugu katika jamii. So hapa tunafurahia kwa sababu tumejadiliana na tumeungana na Kenya School of Government na tumewaleta hao vijana kutoka mashule mbalimbali. Asante. Na pengine ni wanafunzi kama wangapi? Hapa tuko na wanafunzi 70 na kutoka 24 universities. Asante sana. Naam, mwiroreri wa Kameme reke tukorwo tugithikiriria uge wa muico wa muruto umwe na hihi atwire niki gukorwo agikua kuma thiini wa kigomano giki. Naam, ningeomba uanze na majina na utueleze pengine kutoka katika hii kongamano ni nini utaenda kuhubiri kwa wenzako. Kwa majina naitwa Jennifer Mokami Mbogo, President Multimedia University and Vice Chair UPC. So from this forum, we would like to say we are first appreciate that this tunataka kushukuru NCIC kutuleta on board ili kuongea hii maneno ya mtandao. Wale watu wengi wenye wanatumia Facebook, Twitter ni vijana. Na sisi kama vijana tusikubali kutumika kuleta vita, especially this time that we are headed for elections. Mnakumbuka 2007 kwenye tulikuwa na ilituharibia maisha, na hapa penye tunaelekea ni sisi tutakuwa wazazi. Economy ni sisi tutakuwa tunarun. So tusikubali wanasiasa watutumie na kutuharibia maisha yetu hapo mbeleni. So to the youth, I'd like to encourage you, hata nikienda nyumbani, I'll tell my students, let's be people of peace. Let us propagate peace. This country is ours. We are the leaders of tomorrow, and we can't responsibility to propagate peace. We want a peaceful election because we are adults. So thank you very much. Asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Mwiroreri wa Kameme TV roigwa ucio ni umwe wa mbeu njithi kana arutwo aria mahotete gwikinya mwena uyu magithomithio uhoro wa kuiga thayu na ohomwe kuhuthira nenda cia ukinyaniria na njira ire yagirire. Tukiririkana ati mbeu njithi kaingi na kaingi ni mahuthagirwo na njira itagirire, hihi gutumura ngui kana kurehe haro makiria thiini wa micemanio ya kiuteti. Na uguo hihi mathomo maria marathomithio muthenya wa umuthi ni megumateithiriria hihi kwaga kuingiria thiini wa ciiko ta ici. Kuma kaunti ya Mombasa, ritwa riakwa ni Ndego wa Gathungu Njokie Mwaro kuri wewe ku studio, no tuguthie na mbere na kwira mwiroreri wa Kameme TV uria maundu maregariura kuma mwena wa gicua-ini. Gatho Ndegwa kuma county 001 gutware nginya county 032 no ni ndeto-ini ya kieha kuria family makiria ya 20 kuma mwena wa industrial area gicigo-ini kia ubunge kia Njoro county-ini ya Naikuru iraire heho-ini thutha wa nyumba ciao kuhiane mwaki utuku wa gukia umuthi. Mwaki uyu kurerikana ututhukire nyumba-ini ya mundurume umwe uria kugeragia kwiruta muoyo. Wa Ng'ombe wa Maina na ndeto ino makiria. Ni matigari ma nyumba na indo cia ikaria ya iria hofaneirio ni mwaki mathaini ma utuku wa gukia umuthi ni nimbi cia mwaki gitiga ikaria ya heho-ini undu mwe na kieha gia kuria mekurora. Family makiria ma 20 igitigo itari na wikaro undu mwe na kuhirwo kwa imwe wa indo cia bata ta nguo na mabuku ma ciana cia thukuru. Kihumo kia mwaki uyu ni mwanake uikaraga nyumba ino haha turugamite. Wambiririe mwaki uyu ni tondu gukorwo ati ni marahitania na mwendo wake. Akia mwaki nigetha nake ayurage. Riria akiria mwaki rioniete kuhia athire kihiaga na ng'ong'o. Ora atiga mwaki ugiakana. Na athie biu ona ageria gutengerio ni andu aga. Kuringana na ikaria ya mahotire guthara mioyo yao na ya ciana ururu wa nimbi cia mwaki ikimahota kuhoria mwaki uyu uria utambire nginyagia broti-ini iria marigainie. Tuuririe twirorori-ini imwe ire raserve county ino ya Naikuru na amenya county ya Naikuru reigana na ngari goko kuria flyover ithie nginya naro kwecoke thina guku kunene kuri nguru na kuguothe. Turahoya county ino ya Naikuru itikire kuongerera. Mutino uyu umanire nyumba-ini imwe ya mundurume umwe kwendaga kwiruta muoyo na thutha wa igeria riake ria kuyuraga kuringa ihiga ethara na mahia ma mwaki. Akiuma nyumba ima muheu no ndiramuona nimenyekana ni aheire ni torire na riria nyumire gitua ndacoka nyumba guthara ciana ndaigua urugari no ikiha muno ndoima ndora ni no ciana tuhonokire utikirotire kuhonokia. Ni kumana na mutino uyu aikaria ya mathingatite thirikari ya Naikuru kuigithia hari ngari cia kuhoria mwaki guku makiuria ndo wendi mwega kumateithiriria na gia kuria na gia kwihumba. Mundu kiria nakio hutio ni mwathani atuke wa gututeithia tondu tutire na gwa guikara tutire turira ra ku umuthi tutire turire yake umuthi
riu turahoya andu a wendi mwega marugame na ithuĩ. Ngiribotera Kameme TV kuma itura rĩa industrial area gĩcigo mbunge kĩa Njoro kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe. Kaunti rĩu marenda mĩcara yao yongererwo nĩguo kũiganana na ya speaker a mbunge cia kaunti, kuona makoragwo maigĩtwo kĩrathi kĩmwe kũringana na watho, no ĩndĩ mĩcara yao ĩkoretwo ĩkĩongererwo mahinda kwa mahinda. Mohoro wa Gunya na riboti ĩno makĩria.